Kurekerera kwa mihang'o ya waki wa demu ya Kariminutu mwena wa Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu riwikirie kurekerera kuritanyitwo kwambiriria kuhuthirwo mweri-ini wa Gatatu mwaka uyu mbere ya ihinda riria yatanyitwo gukorwo irikireire mweri-ini wa Gatandatu mwaka uyu. Akiaria hindi ya guthurima mihang'o ya waki uyu hari kinyite, Minista wa Mai Cecily Kariuki ni augite tabarira ino iria ni ya muigana wa ciringi milioni 24 iri gicunjĩ-inĩ kia 40 hari igana kurikirira, na uguo mihang'o ino yatigia mieri iri ikorwo irikireire. Ndaikara ni njukaga kurora progress kana uthii wa na mbere wa project ici. Umuthi ndacera guku Kariminu na ndakena tondu haria ndatigite project riria njiriga guku last year tihweri umuthi. Waki wa demu ino ni gatagati-ini ga tabarira iria iri rungu rwa kioneki kia mwaka wa 2030 ni ritanyitwo kuguna aikari a matura ma Ruiru, Gatundu, Juja na icigirira iria irigicĩirie kaunti-ini ya Nairobi na mai matheru, uguo aikari a icigo ici makininirwo thina wa mai kaimana. Kiambiriria riu gutwara mai Nairobi niguo turatwara milioni 23 o muthenya lita kuma project ino twarikia, na icio ingi tugatwara tauni igwitwo Ruiru na Juja, na mai manini megutigwo guku Gatundu turi. Kariuki ni augite rungu rwa tabarira ino andu makiria ma milioni 1 ni marigunikaga na mai matheru ma kuhuthira lita milioni 70 oro muthenya. Oho ni augite tabarira ino ni irabatara kigina kingi ya ciringi bilioni 2.1 cia kwigwatira gicunjĩ kingi kia mugunda kiria kirihuthagirwo kuiga matangi ma kuiga mai mwena uyu. Project ino kurikiriria biu uguo ndiruga itigetie maundu meritu. Umwe ati ni turanidi mugunda ungirona na guku thutha turi ni turanidi kugura mugunda uyu eka 350 niguo tuhote kwahingiriria mai tutigagikorwo migunda-ini ene. Migunda iyo ni ikitwa variation nene matiri na thina ni mekwehera. Muingi uria wetereire kurihwo migunda yao ni wiritheirio gukorwo kirihwo narua ta uria kwahotekeka. Kariuki akiuga ni ararutithania wira na ministry ya migunda gutigirira kiraniro giki ni giakinyanira. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Gathoni Wang'ang'a.